Kũrarĩ na gĩkeno kũrĩ ciana cia itũũra rĩa Kanjũkĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi arĩa matanahĩirwo thigũkũ nĩ bamĩrĩ ya Neta Naval ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya Simba arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkenia ngoro ciao mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Imwe cia indo iria ciana ici iratũgirwo nacio nĩ hamwe na itĩ cia magũrũ o ũndũ ũmwe na mĩthemba ya irio ngũrani. Watoto ni sisi wote ni toto ya Mungu, si ndio? Huyu iko tofauti sababu yeye iko mtu mzima, huyu iko na Mungu moja, hapana Mungu, toto ya Mungu iko kitu kama hiyo. Mimi bado soma kitu kama hiyo. Naval nĩorĩtie aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na wathe matige gũcihingĩra mĩciĩ akiuga nĩ cibatie kuma nja igakenanagĩra na ciana iria ingĩ ũndũ ũrĩa augĩte ti wega kuma mwana gĩkeno gĩake. Make sure that you take care of your children. Asitaki weka watoto nafunga kwa jumba. Eh? You don't go to the, hapana enda kwa kanisa ni sawa, Mungu hapana lazimisha, lakini kama nafunga toto naenda kanisa, Mungu tasema wewe ni parents aina gani? Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kihara.